Maithori na kirero nicio cie mocarĩ-inĩ ya Kĩbugi Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya gũthii kũhurũkia James Mũrĩithi wa ũkũrũ wa mĩaka 41 kuma wodi-inĩ ya Mũtithi Mwea. Ũũ nĩ thutha wa ihinda rĩa hakuhĩ ciumia 2 bamĩrĩ yake ĩgĩtangĩkĩra mocarĩ-inĩ ĩno matagũtabanĩria ũthuthuria wa mwĩrĩ gũkĩrĩkana atĩ maabithaa a borithi a makutano nĩ maramatunyĩte OB ĩrĩa mandĩkĩirwo na hau kabere. OB ĩyo nĩ etirio nĩgetha ĩrorwo kaũndũ fulani, no hĩndĩ ĩrĩa etirio nĩgetha ĩrorwo kaũndũ fulani nĩ acokire agĩtunya OB ĩyo na akĩrwo athiĩ agethe kũrĩa kwandĩkĩrwo. Ũguo ndakorirwo akĩhota kuona OB. Ũguo nĩ tũkoretwo tũkĩgiana na OCS kũrĩa makutano thikũ nyingĩ na tũtigana gũteithĩka. Kũhithũkĩte atĩ Mũriũki ndanakua nĩ ndwari, ĩndĩ gĩkuũ gĩake kĩracũngĩrĩirio nĩ kũhũrwo rithathi nĩ maabithaa a borithi hĩndĩ ĩrĩa arĩ mĩhang'o-inĩ ya gwethera ciana ciake mũtu. Niĩ mũthuri wakwa ti Gen Z, ona ndarĩ maandamano-inĩ, mũthuri wakwa nĩ mũhonoku, ona makutano mamwĩtaga pastor, angĩ makamwĩta mchungaji nĩ tondũ nĩ mũndũ mũhoreri. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ ndatigwo na ihinda rĩritũ rĩa kũrera ciana ici. Mũthuri wakwa ndararwarĩte, ndarakinyĩte mahinda ma kũhurũka, in fact ararĩ at the age of 41. Na kũringana na riboti ya ndagĩtarĩ wa ũthũrimi wa mwĩrĩ, Mũrĩithi ahũrirwo rithathi ya mbaru mwena wa ũrĩo ĩgĩthiĩ yunangĩte mũnyiginyigi wake na gũcoka kumĩra mwena wa ũmotho. Our brother nĩ atuĩka confirmed nĩ rithathi ya mũragire tondũ yaingĩrĩire on the left side na ĩgĩthiĩ ĩkĩhutia lungs, ĩkĩhutia spinal cord kana backbone na ĩkiumĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ. Ũguo nĩ twa confirmirwo ũguo. Kĩeha kĩrĩa gĩtigĩirwo bamĩrĩ ĩno nĩ kũmenya atĩ mũndũ ũrĩa maretaga baba na gũkorwo arĩ gĩtugĩ gĩa mũciĩ ũyũ matikamuona rĩngĩ ona thengia wa gũkorwo ararĩ mwĩhoko wao. Mũrĩithi arakuĩrĩire moko-inĩ ma maabithaa a borithi arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmũgitĩra, rĩu bamĩrĩ yake ĩgĩtia kĩhoto. Mamũragire hatarĩ kĩndũ kĩa mũndũ ahutĩtie na ndarĩ maandamano-inĩ, arĩ hanene na maandamano. Na ndĩrenda kĩhoto kĩa mwana wakwa tondũ ciana iria ciatigwa ona ndingĩhota kũrera tondũ nĩ mũirĩtu mũnini mũno ũratigwo. Hena ciana 4 na ciana icio 4 hena mwana wĩ college, hena ũngĩ ũrathiĩ naeni na tũtirĩ na hinya mũciĩ witũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.